situation. Kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kwagĩrithia mĩako ya gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte mũciĩ-inĩ wa Brussels bũrũri-inĩ wa Belgium, nĩkuo mũnini wa President Rigathi Gachagua amũkĩrĩte ũteithio wa ciringi birioni 11.4 kuma kũrĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya. Ũteithio ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩrwo tabarĩra-inĩ cia ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, gũtambia na kũhũthia ũkinyanĩria wa mĩtambo ya ũkinyanĩria, kũgathĩka mĩtaratara ya ũtongoria mwega, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri. Kenya welcomes this statement of signature, which will be realized through the outlined priorities for the multi-annual educative program 2021 to 2027. This collaboration marks a pivotal stride towards a brighter future for the Kenyan people. Mũnini wa President augĩte atĩ ũteithio ũyũ nĩ wa bata makĩria kahinda-inĩ gaka bũrũri-inĩ wa Kenya, akĩranĩra atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria thirikari kũhanyũkia tabarĩra iria cigũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ magunĩka. The EU's commitment is not just a partnership, it's a beacon of hope for a better, more prosperous Kenya. I reaffirm our collective dedication to this partnership. Together, we stride towards a future where the bonds between Kenya and the European Union continue to flourish, bringing about positive change and shared prosperity. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ, mũnini wa President nĩ atũgĩrĩtie ngwatanĩro ya Kenya na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya, na rĩrĩ President William Ruto akoretwo akĩhurutĩra na mĩena ĩtiganĩte gwakinya nĩ gũtuma ndũgũ na mabũrũri mangĩ. Rigathi anyitĩrĩire atĩ thirikari ĩno ndĩrĩ na mũbango wa gũthingithia ũrata wa Kenya na EU. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.